wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gio thingu na gio theru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai, ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukanjitiriria maguta. Niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie, ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithĩtie uria nguga na uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi na umenyo na utauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukena muno. Ningwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai, ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ nituciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ nituwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia noho Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie utungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo.
no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũririkane ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ.
we niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage, nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka, twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguirire tha Mwathani, nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku, igacĩre na ikinyanĩre wega-inĩ waku. Twi moko-ini maku Ngai witu, tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maundu, tutongorie njĩra-inĩ citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tũĩ we niwe thayu na niwe gĩkeno gitu. Tugikwira ni thengiũ, tugikwira we niwe Ngai witu, tugikwira we wi Ngai, we wi mutheru, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we ni utoranagia, we ni uhonokanagia, we ni uhonanagia, ritwa riaku rirotugira. Nikio tutikuinamirira Ngai ungi, tondu we niwe Ngai, na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urotura ugacirite na urotura unenehete, muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani, we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga. Ni twakwinyihiria muno, tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengiũ maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gĩkeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe ũtorania witu. Twi hariwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tugikwira ni thengiũ ni tondu wa guturuta kugerera Roho-ini waku Mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni ndakunenehia muno, ni ndagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe tuwi we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, ni tukuwi na ni tukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku,
tukwenyihirie muno na tukwambararĩtie muno tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Ngai na akamenyerera wega na ngakena nĩ tondũ wa kũraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayo ũrĩa Ngai witũ ahete ngoro ĩno yakwa. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmwambararie na nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mwega. Uri o hari uri aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai. Tukiaria na tukĩigua mũgambo wa Jesu witũ, rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na twagũtĩĩa tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani ngĩkwĩra ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha ũnyite guoko arĩwe. Ndeithia Mwathani ũhotanĩre arĩwe. Nĩ thengio Jesu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ona mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, nĩ waragia na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno no tũhithe twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku na Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Rathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu wĩra wa moko mao Jehova nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Arĩa tũrĩ nao a kuma mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ Mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, thayũ nĩguo twĩrirĩirie. Twahoya kũhithwo mũno nĩwe, twahoya gũtwarana hamwe nawe njĩra-inĩ citũ ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetiganĩria harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma roho-inĩ waku mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka.
nikio turanirira tukoiga wi mutheru na wi mwagiriru ritwa riaku rirotugira we niwe Ngai witu mawira-ini maitu we niwe Ngai witu biacara-ini citu we niwe Ngai witu miumagarire-ini itu na mihundukire-ini we niwe Ngai witu maundu-ini maitu mothe ritwa riaku rirotugira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo muno watinda atia ndungata na ngombo ya wira wa Ngai ni watinda umenyereirwo ni Mwathani na ni watinda utugi-ini wa Jesu witu. Ni ndatinda ndeithitio ni Ngai na ni ndatinda menyereirwo muno ni Mwathani na ndatinda ngenete muno ni tondu wa Ngai kungitira. Saitani ni muhote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni kumenya utugi wa Ngai uri iguru riaku na uri iguru riakwa. Bwana asifiwe sana. Ni njui wina gikeno thiini wa ngoro yaku otakirio na nie ndikiri nakio gia kumenya ni tukwiriirwo mutharabaini gia kumenya igongona ni irutiku. Bwana asifiwe sana. Igongona ni irutiku na ngakena ni kumenya we witari-ini ria andu aria Ngai endete witari-ini ria andu aria Ngai athurite witari-ini ria andu aria Ngai amurite. Uguo kanitha ni munene. Bwana asifiwe sana. Nindakena na ningocete Ngai ni tondu wa githomo kiria tukoretwo twina kio kigie ciana. Kiugo kia Ngai kiugaga mwendi kumenya ni mwendi gutarwo no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku to muri ahoi Ngai ri ni maundu meri maritu muno no gutire undu ona umwe uremaga Ngai uria njitikitie. Gutire undu ona umwe muritu maitho-ini ma Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ndeciririe uhoro wa mutumia na twanaria uhoro wake muno wathire kuri Jesu Kristo. No ririkane mutumia uyu ndari Muisiraeli. Mutumia ucio agithaitha Jesu amuiguirire tha. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno akimwira ti wega ona hanini kuoya mugate wa mwana oikirie ngui. Amwira ati uguo ndari ndundu-ini ya uhonokio ni tondu wa irumi na migambo iria cioimaga mwari wa ithe witu ucio thutha. Ndari ndundu-ini ya kuhonokio ndari ndundu-ini ya kuhonio ni tondu wa irumi iria ciamuohete kuringana na kirikaniro kiria gikuru. Bwana asifiwe sana. No mutumia uyu wari mutumia mugi nari mutumia wina umenyo wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Akira Jesu noguo mwathani, uguo woiga niguo, maundu macio waria ni mama, tondu kihumo giakwa ti kiega, mukurira wakwa ndwari mwega, aria manjiarite matiariega, kuria ndakurire gutiari kwega, nindetikira mwathani, nindetikira Ngai wa iguru. Bwana asifiwe sana. Na ndaigua ria woiga, no ni hari undu umwe mutumia uciarire mwathani, ona ngui ri icio rari uhoro wacio ri ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Jesu moro wa Ngai akihogoka, akiona mutumia mwihandu, mutumia ngatha, thiini wake akiona witikio, thiini wake akiona kwaga kuinaina, thiini wake akiona kwaga guthangania. Bwana asifiwe sana. Akimwira mwari, urwekwo o ta uguo wiririirie, tondu ona Isiraeli guothe ndiri ndona gwitikia kunene o, ndiri ndona gwitikia kunene o. Minyororo ingi nirio gutuanga, mikwa ingi nirio gutuanga, macoki mangingo maria wikiritwo ni nyumba ya thoguo kana ya nyukwa nirio gutuanga, kuringana na refa yaku ya witikio. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu arotukinyiria wega wake no tugi wake. Akimwira ndiri ndona gwitikia kunene o, ona Isiraeli guothe. Ndiri ndona witikio munene o, ona Isiraeli guothe. Ndiri ndona urume muingi o no urume munene o, ona Isiraeli guothe. Maundu maingi magaga guthira thiini wa family ni tondu wa guoya, na daimono itiendete mundu uri urume, na nikio kuona mundu gwitwo Joshua ahotanire thuigi kurana urume wa Joshua urekereirio kuma giti-ini gia thamaki, tondu akigiana na thu nduma ni yokire. Thu ni cietagirira nduma ino nigetha inine Joshua, no ni tondu wa urume no camba wa Ngai akirugamia riũa na mweri, akira Ngai reke hurane na Amori aya ndĩ manine gutikambe gutuka. Kirumi ni thu, no uhorane na kio muthenya na Ngai witu bonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Witikio waku ni ugutuma maundu manene mekike. Kwaga gwitigira gwaku ni gugutuma maundu manene mekike. Kuyohora minyororo ino na mihindu ino na macoki maya mangingo
nimegutuma maundu manene mekike. Bwana asifiwe sana. Uguo niwe ti muhunjia, uguo niwe ukwiyaura mite ya ngingo, niwe gutua matua ma gwitikia thakame ya Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu, no ni uhoro muhuthu ugereirio laini ya kiugo kia Ngai. Tondu uyu mwene areritwo athinje ndegwa, guthinja ndegwa. Ndamwira igongona niriarutirwo mutharabaini, niriarutirwo mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Andu nimatige gutake advantage ya mathina maria me micii. Nimatige gutake advantage ni tondu wa maruo maria andu maragerera. Itajiragia atiriri, aya thini matari na mbeca cia kuruta magongona ri matigukurwo. Aya thini matari na indo cia kuruta magongona meruo ri ti akwire mutharabaini. Aya thini matangiona nginya terere na thu kana ndirahugiri ti akwire mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Mutharaba ti wa andu aria atongu oiki. Thakame ya Jesu Kristo ti andu aria atongu aiki. Ithuothe turi akwire mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri, Legion ri atari muohore ri angiarutire igongona ku. No Jesu amuohora niguo amwirire thie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai. Aambire kumwira inuka mucii tondu ndakumurumirira. Amwirire ninguthie nawe ukuri uguthie. No Jesu akimwira bau inuke mucii andu akwa nyuma kuone ucoke ume kuu hindi mundu ni muohore uthie ukeyonania kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Bartimaeus no tũkiugia kĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ kũhoya hoyaga thendi, angĩarutire igongona rĩrĩkũ atambĩte kũhingũrwo maitho. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Umagara uthie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo. Thini wa Mathaya oke hari mwari wa Ifraimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18, uria wahonirio muthenya wa Thabato, ikirara kirando a kanitha na athuri a kanitha, anene a Thabato makirara ku makimwira ukagai mithenya 6 ya wira nigetha muhonagio guo. No Jesu akimoria, ni uriku wanyu ungikorwo ari na ndigiri kana ndegwa?
na ndigithie wego irima muthenya wa thabato nage kumiruta tondu ni muthenya wa thabato. Githie thabato ndukibatie gwika wega. Mwari wa Ibrahimu ucio wohetwo ni Saitani miaka 18 ohorwo ndigu igongona ria ngatho rikuonekana. Mutumia uria watuiriraga thakame miaka 12 mandiko makiugite wega indo ciake ni cianinitwo ni athondekani. Indo ciake ciaritwo na no nyonaga ta hari divina athondekani ni acio ri nyonaga hatiagite divina cia rumuritie kindu. Bwana asifiwe sana. Hatiagite andu aria metuaga ari na reithe witu na tio. Ngai witu ni mwihokeku. Indo ciothe ciarĩ thiru no agikinya hari muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire guoko kuohotani akihutia icuri cia nguo ciake nake akĩigua hinya ni wa muma niguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga Jesu akĩhũgũkĩra arutwo no nĩ amenyaga kũrĩa hinya ũthiĩte no wahutia magicokia o ta andũ ithe ndwakiona mwathani andũ nĩ aingĩ na mũsukumano nĩ mũnene na kwĩna jamu ya andũ ndũkĩaga kũhutio tondu nitwageria kumagiririria ri no maroka kuri we. Bwana asifiwe sana. Nowe ni amenyaga ni kuhutia kwa muthemba uriku aroiga. Ngai witu ni mwihokeku na akihona. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu turoretie kanitha wa Ngai ko wira ni ukurutikana ni ukuhutha wona andu metigira Ngai arithi matiretigira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na ndukanatungate Ngai riria uthii gutungata tondu ni gutungata ni tondu wa kuria na kunyua. Ndukanatungate Ngai ni tondu wa kwihumba. Ndukanatungate Ngai ni tondu wa ngumo kana igweta. Tungata Ngai ni tondu ni Ngai. Twambe tumathie uthingu wa Ngai maundu maya mangi meguka kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Ngakena ni kumenya Jesu witu ni ari hinya muingi na uhoti muingi na ni nginya waria matari kindu, ni nginya waria athini. Bwana asifiwe sana. Ni nginya waria matari hoti, ni Ngai nginya wandu aria matari hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuiguirira tha. Korwo no tumiririe ta mutumia ucio wacokanirie na Jesu Kristo tungire uhore. Ati ni njui ona ni njui ukite ni tondu wa Isiraeli, ona ni njui uhonokio uyu uraria ni wa Isiraeli. No na ngui iyo urangwetera. Bwana asifiwe sana. Ngui iyo urangwetera
nĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneo. Niĩ ngĩhana o ta ngui ĩyo, no reke ndĩe rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa yohorwo na rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa ĩtugwo na rũitĩki ruohonokio wa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Reke nyũmba yakwa ĩgĩe na gĩkeno kĩa rũitĩki, ti gĩkeno furu, rũitĩki rwa gĩkeno, tondũ honokio nĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia agĩcokanĩria na Jesu Kristo, tiga kuona rũitĩki rwa mũgate nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Ona rũitĩki rwa maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona rũitĩki rũingĩ rũrĩa rũitĩkaga metha-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Rũitĩki rwa gĩkeno no rũgũgũkinyĩrĩra. Rũitĩki rwa kuohorwo wona wetĩkia na warũgama no rũgũgũkinyĩrĩra. Rũitĩki rwa kĩrathimo wona watua matua no rũgũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe rũitĩki rwa wĩtĩkio nĩ rũgũkinyĩrĩre ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tondũ mũtumia ũyũ aririe ũhoro wa rũitĩki agĩkenia ngoro ya Jesu Kristo. Akiuga ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Tigai kũguoyohio na irumi, tigai kũguoyohio na maũndũ ma ndĩra, tigai kũguoyohio na maũndũ matarĩ kĩene. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ũhonokio nĩ ndware wanyu. Ona ũhonokio ndware wa mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ matirĩ mataũkwo gĩtũmi gĩa ciugo icio na conversation ya Jesũ na mũtumia ũyũ. Ndarĩ wa kũhonokio, tondũ kwao kuoĩkaine nĩ kwa magongona mogo na ũragũri. Kwahanaga kwa Gideoni. No guoya wa thenga, guoya wa kweherera, na wohorwo mĩtĩ ya ngingo, ona ciana ciaku nĩ njohore. Ndũkagĩe na guoya ona ũrĩkũ. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra kĩrumi, wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tiga gwĩtigĩra irumi icio. Tiga gwĩtigĩra maũndũ macio. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na mbara icio nĩ nyingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ moimbũrĩte mũno ũrĩa manahũra aciari ao na ngacaya. Acio nĩ mwanya. Na mũndũ arĩ o mũrigo wake ũrĩa akuĩte wĩ cianda-inĩ ciake. Na tondũ wĩ muoyo na Ngai witũ ti warĩ akuo, ithaithana rĩa gũthaithana rĩho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ. Nĩ ngwĩraga nawe waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, tondũ kwĩna mũbango ũrĩa Ngai witũ arakũbangĩra. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũgiwo nĩ mathĩna marĩa mamũrigicĩirie.
ona twakiaga undu mugimari, ona twakiaga mugate mugimari niguo mutumia uyu arenda guturuta, ni tukuona ruitiki rwa honokio. Ona twakiaga tothi nyimari, Bwana asifiwe sana, ni tukuona ruitiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no twage kuoneka ta twagĩrĩire gũkinya harĩa, no nĩ tũgũkinya. Nĩ tũgũkinya na wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai nĩ tũkũruta. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Na ndũgathiĩ kũhoya kĩrĩra kũu ũrathiĩte kũhoya. Acio ũrathiĩte kũrĩo matingĩkwĩra ũke kanitha, to nĩ arogi. Acio kwanja nĩ ahoi mĩhianano, matingĩkwĩra ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O ũguo ngwĩrire nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano, ũmere noguo njugire. Bwana asifiwe sana. Na mahũthagĩra maroho morĩa mũru. Na tũmamenyaga na maciaro mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanogio nĩ icoki rĩrĩa wĩkĩrĩtwo ngingo, we nĩwe ũkũrĩruta, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩruta. Wanogio nĩ mĩtĩ ĩno ũkuĩte, nĩwe ũkũmĩyahũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩnjũĩ nawe kwanyu nĩ kwarĩ kĩrumi kĩa mũthemba. Aka mũtiĩkaga atĩa na mũtiĩkaga atĩa. Ona bũrũri kwĩ hĩndĩ warĩ na kĩrumi. Ti ũthamaki ndũkanakĩrecania. Wakĩrire mũthenya barigici. Na bũrũri ndwanyitirwo nĩ mangũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩtĩkio waku nĩguo ũgũkinyũkĩria. Wĩtĩkio waku nĩguo ũkuohorithia ciana ciaku naguo. Wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre wega thĩinĩ waku. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, mũgĩtua matua mega na marũmu ma kwarahũka. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ ikuũ cia irumi. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ wonja wa ũndũire. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ ma kĩhumo. Ĩtĩkiai Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Revelation
na tutanaingira kugurira ikumi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩguo tũraria, na tũkerana ta kĩgongona tũthare ciana citũ, tũcitigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũcitigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũcitigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, na Ngai aririkane njiarwa citũ. Githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na tũraigua ciana ciathiĩ harĩ Jesũ acigĩrĩire moko na akĩhoya, na arĩkia kũhoya ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. No ciana icio ahoeire, ciana icio igĩrĩire moko na icio arathimire, igĩtuĩka ciana cia bata. Ona ithuĩ ciana citũ nĩ ciana cia thamaki-inĩ, nĩ ciana cia thamaki-inĩ. Nĩ tũtigei kũguoyohio nĩ thĩ, tondũ guoya mũingĩ nĩ ũrekereirio. Mũtigĩtie hanini kwĩrwo mwaragie na mĩhehu, na mwathĩke mwarie na mĩhehu. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio, na ciana citũ itigetĩkĩre kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ gũthara tũrathara ciana citũ na tũtirathaitha andũ. Mũtigecirie atĩ twĩ haha tũpemberece atĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme wachaneni na watoto wetu twamũthaitha. Aca, nĩ gwĩtia hinya na igũrũ wa Ngai. Tũrore Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ti gũthaitha tũrathaitha lesbians. Aca, tũtirĩ na wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Na ti gwĩtigĩra tũretigĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na bũrũri wa Kenya, marĩ andũ meigweta na marĩ andũ me ngumo, tũtiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthingĩrĩria hau ngwĩre ndiragwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ meigweta na andũ me ngumo me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. No rĩu ũcio nĩ thĩna waku na nyũmba yaku. No ndũkũrikuru ciana iria ciĩ mathukuru, cianake kana cia airĩtu. O ũguo Jesũ ahoeire ciana agĩtigana nacio na ikĩona maũndũ mega, nĩ tũregete na ciana citũ, cianake na cia airĩtu, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Na nĩ njũĩ Media House nĩ ikũhakwo nĩgetha irehage programu icio cia Ngai, tondũ nĩ mekũruta mbeca nyingĩ. No tondũ kwĩ Ngai mwene rĩera na kwĩ Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie na rĩera rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa megwĩtĩkĩra metĩkĩre, arĩa mekũrega marege. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ho. Ngai nĩ agurĩtie strategy iria ikũhũthĩrwo cia waganu. No kwĩ Ngai na akĩũguragia maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono, na akĩguũrĩria andũ ake amaguragĩria nĩgetha marũgame. Gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia kanitha ta Media House, gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia waganu ta Media House, na gũtirĩ kĩndũ gĩkũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩa ma na gĩothe thingu na gĩothe ruta Media House, to tũkĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaithana. Gũtirĩ na ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa gwĩtigĩra
wage gwĩka wega. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na kwĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai, rekei tweterere Ngai. Mũthenya ũrĩa wamũrwo nĩ igũrũ wamũragwo nĩ igũrũ. Mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa kĩaheanĩrwo igũrũ nĩ Jehova ũkoragwo arĩ mũthenya mũhithe mũno, na ũkoragwo arĩ mũthenya na ti andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Mũthenya wa Jehova andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuheka, ndukae kunoga, ndukae kunoga. Ũguo nĩguo ingĩkwĩra, na ndũgatare nĩ wĩkĩte. Ĩra Ngai ndikũnoga nĩ kũruta wĩra ũyũ, tondũ ndaimono itiranoga. Ndaimono itiranoga ikĩhĩta mũirĩtu ũcio waku, ikĩhĩta mwanake ũcio waku. Ndaimono itiranoga ikĩhĩta kahĩĩ kau gaku. Nawe mũndũ wa Ngai nĩ ũranoga na ũkambĩrĩria gũtara. Tiga gũtara. Rĩu nĩkĩ ũratara? Nĩ rũgendo nĩ rũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũnoga, ndũkae kwĩyaga, wĩhoke Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona kĩna hinya wakĩo. Kĩgongona gĩkĩ nokĩo kĩahũthagĩrwo nĩ Isiraeli mangĩateng'eririo nĩ thũ morĩre kĩgongona-inĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Ngai witũ nĩ amatoranagĩria. Kĩgongona gĩkĩ ona Mũisiraeli angĩatuĩrĩirwo gũkua ateng'ere anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona nĩ ahonokaga. Kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, kĩrĩ na hinya wa kuohora, kĩrĩ na hinya wa kũhonokia. Mwene kĩgongona nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mwene hinya na ũhoti nĩ Jesu Kristo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. He hĩndĩ Ngai atwarĩirie tũtherie kĩgongona kĩa njatha-inĩ, na tũgĩgĩtheria na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno na maguta maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mamũkĩrire maũndũ ma hinya mũno, na ngĩrũgama ngiuga kũrĩ andũ kĩgongona gĩgũtahĩka, noguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩũka kũhaka kĩgongona gĩko na ũhinga, ndũngĩũka kũhaka kĩgongona gĩko na waganu gĩcoke gĩgwĩtĩkĩre. Kĩgongona gĩti entertainaga nonsense. Kĩgongona gĩtiamũkagĩra rũthũũro. Kĩgongona gĩtiendaga mũndũ wĩ ngoro njũru, gĩtiendaga mũndũ wĩ mũthutũkanio wa iruka, gĩtiendaga mĩici, gĩtiendaga mĩitũ. Kĩgongona kĩendaga andũ ehokeku. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hinya wa kĩgongona, na nĩ gĩtũmaga andũ moime irumi-inĩ, nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩ gĩtũmaga andũ moime mathĩna-inĩ matiganĩte. Nũndũ ũrĩa ũngĩ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgitagĩra. Kĩgitagĩra biũ kĩgongona kĩa Ngai.
kigongona kia Ngai ni kimenyagirira. Bwana asifiwe sana. Uguo hinya wothe njiri no hoti wothe njiri ni ukoragwo kigongona-ini. Ugitaukagwo no kimenyaga kigongona ni Jesu Kristo uria uikarite haria hatheru guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Isiraeli matongoragio ni kigongona kia Ngai, na ni matuikanagiria weru-ini wa mathina na morito maingi, no tondu kiria kimatongoretie ni kigongona, thina ucio nduonekaga. Matongorio ni kigongona kia Ngai, ona meiria-ini gukagia njira, ona kwenduma utheri ugoka ukamamurikira njira, tondu ni kigongona kimatongoretie. Ngai witu ni mwihokeku. Ni wega kumenyerera wira wa Ngai, na ni wega kumenyerera kigongona gia ithe witu. Bwana asifiwe sana. Joshua ni agiririe ritwa ria Ngai riconoro, atongoretio ni kigongona kia Ngai, akiuga ritwa ria baba ni itheru ritingiconorwo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa maguta maria itereirio ni Ngai, ona ithuĩ ni tondu wa maguta maria tuitereirio ni Ngai, ndireka ritwa ria Ngai riconorwo, ndiconorithia wira uyu. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Ona we wi hari uri, menya kigongona ni kiri hinya, na ni wega kumenyagirira kigongona. Bwana asifiwe sana. Na ndore mehokagirwo wira wa kumenyerera kigongona ni andu anyinyi muno, ni andu anyinyi muno, na ti andu aingi mendaga tondu ni muritu. Ngai amurathime ariu na ithe witu, na Ngai amutongorie maundu-ini mothe. Ni njui ni tuguritie kuguririo 10. Maandiko maroiga atiriri, tucoke thiini wa kuguririo. Ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu, na mutwe-ini wake ni mukunga mburahari, naguo uthiu wake watarie ta riua, na maguru make matarie ta itugi cia mwaki. Ni twathomire uhoro wa araika aria me hinya, na tugithoma uhoro wa araika aria me mituki. Ni twathomire uhoro wa araika aria nene, na tukiona araika aria me hinya ni mahuthikaga uthingu-ini wa Ngai na utheru-ini wa Ngai kuhonokia na guthara kiria Saitani arenda kunuha kiheanirwo iguru. Araika aria me hinya ni mokaga na makarehe ndumiriri kigongona-ini, na tukirora uhoro wa mundu wetagwo Jibiraeli uria wathire akirugama heithe wa Johana. Ni ukunjira ithe wa Johana etagwo atia? Na makiambiriria kugiana nake. Ni muraika wi hinya wokite. Uthingu no theru ndutumagirwo muraika muhuthu, utumagirwo araika me hinya. Na ni ngukugwetera maundu mamwe ui muno, na maundu mamwe nani njui muno, no kugerera roho-ini wa Ngai kwaya gukorwo tutiatanataukwo ni araika ariku matuceragira, kana ni araika ariku maceragira andu acio. Ni ndakugweteire uhoro wa mundu ugwitwo Danieli uria oririo ni muthamaki Dario. Ni mwacokia wega, ni Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Johana Mubatithania. Ngikwira muraika uria watumirwo Danieli ni muraika uri uhoti na muraika uri hinya. Muraika uria watumirwo Shadraka na Meshaki na Abednego nigetha agithie mwaki hinya ni muraika wi hinya na ni muraika uri uhoti. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai arorekereria araika arĩa marĩ hinya magitĩre na makũgitĩre na magitĩre mũciĩ wakwa na mũciĩ waku. Ngai arotũma araika ake arĩa marĩ hinya magitĩre wĩra wake na magitĩre kĩgongona gĩake gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Na araika me mĩtũkĩ, tondũ mũraika angĩaga mĩtũkĩ mĩrũthi nĩangĩehirie Danieli. Mũraika angĩaga mĩtũkĩ mwaki nĩũngĩacinire Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ nĩgetha ndũgakorwo gurarĩte. Na magĩaga mĩtũkĩ nĩkĩ? Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge, atĩ rĩrĩa mũkũgerera njũĩ-inĩ itikamũrindania, rĩrĩa mũkũgera mwaki-inĩ mũtigacinwo nĩguo, ona kana mũnunge ndogo, ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũcio. Araika acio matũmagwo me mĩtũkĩ moke magie mwaki ũcio hinya ndũgakorwo wahĩa. Araika acio me mĩtũkĩ na acio me hinya mokaga nĩgetha njũĩ ici itigakũrindanie. Na nĩkĩo kũigua ona mũthamaki Dario oririe mũndũ gwĩtwo Danieli, Danieli, Ngai waku nĩ akũhotanĩire, Ngai waku nĩ akũmenyereire, nĩ andũmĩire, Mwathani arogocwo, nĩ andũmĩire araika, nĩ andũmĩire mũraika, mũraika ũrĩ mĩtũkĩ ũrahota kũnyita kanua ka mĩrũthi narua mĩrũthi ndĩkae kwĩhia Danieli. Njui kana nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaririe na ngĩmwĩra araika aya marĩ mĩtũkĩ makoragwo kuo, no tũtitaũkagwo rĩrĩa twatoranĩrio na rĩrĩa twahotanĩrwo, na nĩtũkoragwo tũkuĩte ngoro na matiũkaga wĩ gatagatĩ kodũ, mokaga wĩ mũico wondũ na rĩrĩa thĩ yarĩkia wĩra wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Okaga rĩrĩa wakinya mũico, na rĩrĩa thĩ nayo yaruta ũira yoiga nĩ yatoria. Mũraika ndokaga kũng'eng'ana na thĩ, okaga gũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Okaga gũtũhotanĩra na okaga kũrũa mbara citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya, na mũraika ndarekaga ũgurare, nĩguo ndakwĩra. Mũraika ndarekaga ũtorio nĩ mbara. Akinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na akagithia mabanga na ndotono na hiũ cia thũ hinya. Mũraika ona nĩarekagĩrĩria rithathi ĩrekererio ĩikĩtio kũrĩ we, no kaigua nĩyagamba tua ĩgĩũka gũkinya haha rĩ, ũgakorwo nĩ wehũgũra ĩkahĩtũkĩra haha. Mũraika ũguo nĩguo arutaga wĩra. Mũndũ ũcio ndanarathwo, ndanahutio, rithathi ĩgereire haha, ona ĩngĩgereire haha kanua-inĩ, athire kwĩhũgũra, ya gũtũ yahĩtũka, ĩyo ĩngĩ yahĩtũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ Ngai ũtwathagĩra araika agũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene nakuo,
nakuo kuria kwa umotho agakinya thi nakuo. Bwana asifiwe sana. Akigutuka na mugambo munene ta muruthi ukiruma, na akiagutuka ngwa iria mugwanja ikiaria na migambo yacio. Bwana asifiwe sana. Migambo ya ngwa ni miingi muno. Ngai niokaga ngwa-ini na kamugambo gaceke. Na migambo ya ngwa ni miingi muno, ariũ na ithe witũ. Tareke tuigue kamũra-inĩ gaka na nigetha ũnyitie ũhoro wa ngwa. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria, ngiuga nyandĩke. Ta thikĩrĩria ũigue. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga, mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Migambo ĩyo nĩ wamĩigua ya ngwa? Johana niĩ nĩ ndamĩiguĩra. Thingĩrĩria migambo ĩyo ũtige kũmĩandĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ me hitho-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ ũhoti-inĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ wega-inĩ wa Ngai. Akĩrwo tiga kwandĩka maũndũ maya, tiga kwandĩka migambo ĩno na ciugo icio waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngwa, ona rĩu no ndĩreciria, na ngwa nĩ kĩndũ tangĩenda kuona, na nĩ kĩndũ tangĩenda kũigua, na gũtirĩ mũndũ ĩtamakagia. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ ngwa, na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ marũrũme, gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ heni. Na tondũ ithuothe nĩ twĩtigĩrĩte gũkua, na mũraika ũyũ arĩ na hinya wake, arĩ na ũhoti wake wa kwananga thĩ. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ya ithingithia, na njĩra ya marũrũme, na njĩra ya ngwa, wega nĩ kwĩhoka Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩkorwo na ũririkane nĩ twarithie tũkiuga atĩrĩrĩ, ona tene rĩ, weragwo ndũkeyũe mbura mĩtĩ-inĩ kana marigũ-inĩ. Na marigũ-inĩ mũno wagiragio, tondũ nĩ harĩ kanyamũ getagwo kengere kahana kĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo atĩrĩ atĩ nĩ gatune na gũkũ thĩ, ngwa yagerera hau ĩgũcina irigũ rĩu, na ũgũcinanĩrio hamwe narĩo. Andũ nĩ magwetaga kĩgurumũki, na kĩgurumũki ndiũĩ gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka atĩ mahiga-inĩ rĩ, harĩa kĩgurumũki kĩrĩ ndũgaikare, na ndũngĩhota kũmenya harĩa kĩrĩ na harĩa gĩtarĩ, tondũ ngwa yagerera hau nĩ thũire kĩgurumũki. Na ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ macio mothe. Nĩ hũraga kĩgurumũki. Nĩ weragwo ndũkanekĩre jaketi ndune kana kaburana gatune, nĩ weragwo maũndũ macio. Kĩgurumũki nĩkĩo gĩko? Anga ndiũĩ. Nĩguo nderĩtwo, tikĩũĩ. Nĩ mweka wega, Ngai amũrathime. We nĩ weragwo ndũgekĩre kaburana gatune nĩ tondũ wa ngwa
nĩ tondũ wa heni na kuiraga ona kabothi ukiuragirwo ukunje fulana ĩyo ndune umĩikie handũ kana umĩtige handũ tondũ urenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maya mothe marĩ maũndũ ma mũndũ, na mũndũ nĩ athondekagĩra ũndũ wake na arĩa maigua metĩkia gũgatuĩka guo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ igana hihi manaruta jaketi gũkiura tondũ nĩ jaketi ndune, kana ũkaruta kabereti, kana ũkaruta kamiso tondũ nĩ kũroira na wĩ gwa tata wanyu na kũrĩa ũragerera nĩ mũtitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio andũ nĩ maũbuataga mũno, no Ngai witũ ndarĩ kĩgurumũki-inĩ. Ngai witũ ndarĩ rangi-inĩ ũcio mũtune. Mũgambo wa Ngai witũ nĩ mũgambo wa Ngai. Na mũndũ gwĩtwo Johana akĩrwo mĩgambo ĩyo ũraigua, mĩario ĩyo ũraigua ngwa-inĩ ndũkandĩke. Bwana asifiwe sana. Na we gũgĩathwo nĩ mwene wĩra rĩ, githĩ ti ũgĩathĩke? Ngai witũ arotũrathima mũno. Mũgambo ũrĩa woimire igũrũ harĩ ngwa-inĩ icio mũgwanja, na Johana nĩ erwo amathingĩrĩre atige kũmandĩka, nĩ ũkũririkana ũhoro ũrĩa tũthomete wa araika. Na ndikwenda tũcoke thutha mũno. Tareke tũcoke thutha hanini mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ka 8. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa 3 rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria ũhoro wa kĩrĩma. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuonekaga guoya ũrĩa mũingĩ mũno. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo gũkoragwo gwakanĩte mwaki mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo, hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo, tondũ kĩrĩma kĩ hinya mũingĩ mũno, ariũ na airĩtu witũ, nĩ ũkagithio hinya. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa, gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya gũkĩra araika aya marĩ hinya. Maria marĩa manene mũno matirĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Njũĩ iria ciĩ hinya mũno, gũtirĩ rũĩ rwĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩa Ngai witũ na thĩ ĩno nĩ ya Ngai witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana.
Mũraika ũyũ nĩ gũkinya kinya iria na kũgũrũ gwake. No ririkane iria nĩ rĩendete kwambĩrĩria mbara na Jesu Kristo na arutwo ake. Jesu maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mariko 4 mũraini wa 46 okorwo ndirahĩtie, aiguire anoga, makĩringa mũrĩmo akĩingĩra thĩinĩ wa marikabu, akĩoya mũtwe agĩtirania. Makũmbĩ maya mathĩkĩire Jesu nĩkĩ? Tondũ nĩ makwao mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Arutwo matiataũkĩtwo nĩ mũraika wa ngũĩ, nĩ mũraika wa mbara cia maĩ-inĩ. Makũmbĩ makĩneneha, rũhuho rũkĩneneha, no gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho. Ũguo Saitani nĩ arĩ na thugundo ciake cia thĩinĩ. Na rĩrĩa monire nĩ mekũra, mathire magĩũkĩria Mwathani, makĩmũria Mwathani, kaĩ ũtekũria tũkĩũra? Akĩmũria, mũnyihĩtie wĩtĩkio nĩkĩ? Ithe nduona nĩ wĩtĩkio, mũtirĩ mũretĩkio na rĩu. Makũmbĩ ma maĩ makĩmwathĩkĩra, huho ciothe ikĩmwathĩkĩra, arutwo makĩambia kũrania, kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ? Hinya ũyũ wĩna araika nĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu na kwambararia guoko kũhoreria makũmbĩ, nĩ indo ciakwa ithe aratha, nĩ indo cia ithe aratha. Ũgĩatha kĩndũ gĩkwanyu mũciĩ, ũgĩathaga wega. Makũmbĩ makĩhorera, rũhuho rũkĩhorera, ũguo gwatukanĩtio mũraika wa rũhuho na wa makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. He hĩndĩ Isiraeli kwaiyũrire thuya nyingĩ mũno, ciama imwe cia iria Musa aringaga. Bwana asifiwe sana. Thuya ikĩingĩha mũno bũrũri wa Misiri, na ciama iria ciekĩkaga Misiri nĩ araika macikonfamaga. Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atĩrĩrĩ, Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ithuĩ tuonaga rũrĩa ahũthagĩra. No maũndũ maya mothe me thito-inĩ ya Ngai. Nene mo matũmwo. Mũraika ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo njutĩ cia maĩ-inĩ na maria-inĩ, akinyũkagio hanini maĩ magatherera, ũkona maramomora nginya nyũmba cia ngoroba nyingĩ. Wa rũhuho akarekereria hanini, tondũ nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte maria, nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte huho. Rũhuho rũgoka rũthĩrĩrĩkĩte, rũkambũraga nginya nyũmba mabati. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda rĩrĩ ariũ na rĩithe witũ tũtanoima thĩinĩ wa kũgũrĩra 10, twambe twĩcirie ũhoro wa kĩambĩrĩria ciama cia mbere, ũhoro wa Musa, ciama iria aringire Misiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na twĩcirie ũhoro wa Musa kũgũtha maĩ na rũthanju, tumenye kana hena connection na kũguũrĩrio. Na maũndũ maya mothe nĩ njũĩ Roho wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Tondũ rĩrĩ we ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ta thikĩrĩria ũigue, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo. Musa nake oimĩtwo thutha nĩ thũ, guoko gwake
guoko kwa Musa kwanyitete ruthanju agitamura mai gukigia thi nyumu Isiraeli rigikira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kũgũrĩra 10 na twahota nĩ tũkũingĩra kũndũ kũu ũguo thĩinĩ reference-inĩ nĩgetha tũtaũkwo ũhoro ũyũ kuma kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngai tondũ nĩ mũraika ũrĩkũ wahũthĩkire hĩndĩ ya Musa Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rũu rwa Musa gũkĩgĩa njĩra nyũmũ andũ ake magĩkĩra. Ũyũ nake nĩ mũraika ũngĩ arakinyũkia maĩ ũguo hanini magoka kũnina thĩ. Ngai nĩ atũteithie ta wĩcirie maũndũ macio. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ tuma thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Ngai amũrathime nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gwĩciria rĩa kũhurũkia meciria ndũkae kũnoga. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amwĩke maũndũ mega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa Ngai aharĩrĩirie gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube yakwa, mwena-inĩ wa Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na producer ndona gũgĩtuĩka gũtirĩ thauti, tafadhali angalia saidi ya sauti juu tuko na dakika chache sana. Ũrĩa wĩ studio menyerere mũno thauti. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 12 tondũ tũtingĩgĩthoma rĩothe. Afilipi 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 12 na thauti yoka wega arĩa me mwena wa YouTube muge nĩ yoka wega. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio endwa akwa rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ ho, rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Ngai witũ aratwarĩria ũhoro wa kũrutĩra kiugo gĩake wĩra, na ũhoro ũyũ no ndĩwarĩtie handũ hangĩ na ngerirĩria mũno mũno ngoro yaku na meciria maku na matũ maku mathikĩrĩrie, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkorwo makĩrutĩra ũhonokio wao wĩra. Andũ nĩ mararũgama kĩgongona-inĩ na makoiga nĩ ahonoku, no marĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. Rutĩra ũhonokio waku wĩra. Wakorwo Ngai ndarenda waganu, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na waganu. Wakorwo Ngai ndarenda ũmaraya, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na ũmaraya. Wakorwo Ngai ndarenda ũici, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na ũici. Akorwo Ngai ndarenda maheni, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na maheni. Kiugo gĩkaria gĩkoiga atĩ nĩ mwatũire mwathĩkaga hingo ciothe na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesu Kristo akĩaria kũgerera ibuku-inĩ rĩa Filipi. Na Filipo arĩ mũndũ ũmwe watongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na arĩ mũndũ ũmwe wateithagio nĩ Roho wa Ngai, na nĩ ũmwe wa arĩa manengeragwo gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo, nĩ ũmwe wa arĩa manengeragwo ndũmĩrĩri makinyĩrie andũ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ũkũririkana nĩwe watũmirwo kwĩ mũndũ wetagwo Mũethiopian eunuch kana Mũhabashi, na mũndũ ũcio
agikorwo ni Filipo agithoma gikunjo kia Isaia. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, riria roho wa Ngai woire Filipo wamutwarire ukimurugamia o ngari-ini ya mundu ucio. Nake Filipo agicuthiriria mundu ucio agithoma gikunjo thiini wa ngari yake. Maandiko ma Ngai moigaga atiriri, Philip tondu ni gutumwo atumitwo hari mundu ucio ni roho mutheru ri, akimuria ni ukumenya uhoro ucio guthoma uri otari. Nake mundu uyu Muethiopia ni unaki athomaga uhoro uriku? Athomaga thiini wa gikunjo thiini wa ibuku ria Isaia, kiria kiugaga atiriri, akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya. Atanathie na mbere ri, Filipo akimuria uhoro ucio ni ukumenya wega. Nake akimwira, ingikiumenya atia itamenyithitio ni mundu na itathomithitio ni mundu. Ariu na ithe witu, ni kuri maundu marabatara kwanirirwo muno ni andu, na ni kuri maundu marabatara guthomithio muno andu maigue na manyite ati mahinda maria turi na mahinda maria turatura ni mahinda andu marabatara kurutira uhonokio wao wira. Uiro ucio uraruta ri, ciiko ciaku ni iringanite naguo. Uiro ucio roiga ri wa Jesu Kristo ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yaku ri, ni wonekaga itindo-ini cia andu aria atendi, ni wonekaga itindo-ini cia andu aria aganu, ni wonekaga itindo-ini cia andu aria henania. Ni ihinda ria kurutira uhonokio witu wira, na ni ihinda ria kwaririria uthamaki uria turi thiini waguo, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Atirutagirai uhonokio wanyu wira, mugitigagira na mukiinainaga. Tiga kuhenaniria kigongona-ini, tiga kuhenaniria kanitha-ini, tiga kuhenaniria itindo-ini cia andu aria thingu ati we ni urugamireire uhonokio waku. Ngoro yaku irakimenya ni maheni, meciria maku marakimenya ni maheni. Ngoro yaku irakimenya ni uthugundagira Jehova uru, ona ni uthugundagira Jehova maundu matari ma kiguni. Ngoro-ini cia andu ake na ngoro-ini yaku ni uthugundagira Jehova maundu matari ma kihoto, ni uthugundagira Jehova bara. Riu ni ihinda uthikiririe uigue no nyite, wikuri uri wira-ini, urutire uhonokio waku wira, wariririe Ngai ucio umburaga ukoiga ni mwathani, wariririe Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, wariririe Ngai ucio witikitie, tondu ni ihinda rirekereirio ni Ngai ria kumumbura guku thi nigetha nawe agakumbura iguru. Philip ndaconokire kwaririria Jesu Kristo hari ruriri rutaiguaga. No menye Muhabasi uyu muthamaki wa Ahabasi etagwo Kadake, nari mundu mukawari muru muno. No Philip ndamakirio ni uthamaki wa Kadake, Philip ndamakirio ni uhoro wa muthamaki uyu wa mundu uyu wari ngari-ini yake Muhabasi. Ndamakirio ni mundu uyu aririirie uhonokio wake, aririirie Ngai wake, aririirie kiugo kiria kiari thiini wake. Nawe ihinda ni ikinyu, gutiramakania thamaki maroiga atia, gutiramakania andu aria mari hinya maroiga atia, gutiramakania andu aria mari igweta maroiga atia. Wariririe Ngai waku, gutiramakania kuria wandikitwo wira, aria murutaga wira nao, aria mari iguru riaku na aria mari thi yaku maroiga atia. Gutiramakania ni ciama iriku kana ni ngurubu iriku, no aririria uhonokio waku na waririria kuri undu Ngai egwika iguru ria uturo waku. Mundu ucio, mundu gwitwo Philip, atariirie uhoro wa uria wakirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya, akimutariria wega muno na akimahe uhoro wa uhonokio. Philip akiaririria uhonokio wake na akiaririria uhoro wa ubatithio wa Roho Mutheru na ubatithio wa mai. Na ingira ngari-ini yake maikurukire makiaragia niguo kiugo kia Ngai kiugaga, nginya hari kinya handu makirana githe mai to wa maya. Riri ni ihinda ria andu kwaririria kiria mundu etikitie, ni ihinda ria kwaririria uhonokio waku. We muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake muiritu na mwana munyinyi, ni ihinda ria kwaririria uhonokio waku, na ni ihinda ria kwaririria Ngai waku. Ni wiyui ona ukiruta uira ukiuga Jesu ni mwathani, ni ui kuria ubangite guthie mathaa macio mangi, ni ui uria urairi ugika, ni ui uria ubangite gwika undu utaringanite na Ngai. No Ngai ni andeithie na Ngai aguteithie
twarĩrĩrie Ngai ũrĩa twendete na twarĩrĩrie ũhonokio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, o toguo Philip arĩrĩirie ũhonokio kũrĩ rũrĩrĩ rũtoĩ Ngai na kũrĩ rũrĩrĩ rwathagwo nĩ mũndũ mũka warĩ mũũru mũno wetagwo Kandake. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. No Philip ndorirwo nĩ hinya, ndagĩire na thĩna nĩ kwarĩrĩria arĩrĩirie ũhonokio wake ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngwarĩrĩria Ngai ũyũ na nĩ nduĩte matua ma kwarĩrĩria Ngai ũyũ thĩ ĩno yothe. O nawe tua matua ma kwarĩrĩria Ngai ũyũ, tua matua ma kwarĩrĩria ũhonokio waku, tua matua ma kwarĩrĩria gũthambio kũrĩa ũthambĩtio na thakame ya Jesu Kristo, tua matua ma kwarĩrĩria ũhonokio ũrĩa ũhonoketio, tua matua ma kwarĩrĩria ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha ũkona Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, rekei tũrutĩre ũhonokio ũyũ wĩra, rekei twarĩrĩrie ũhonokio ũyũ tũtegwĩtigĩra, tũkĩinainaga, tũgĩthũraga mehia, tũgĩtigithũkanagia na waganu, tũgĩtigithũkanagia na ũhoi wa mĩhianano, tũrutĩre ũhonokio witũ wĩra. Ũira ũcio rutaga rĩ, nĩ ũringanaga na ciĩko iria wĩkaga. Ũira ũcio rutaga rĩ, andũ ono makũrutĩra ũira na moige wĩ mũhonoku, kana andũ arĩa mangĩkũrutĩra ũira no moigire ũrĩa wĩ mwaganu, no moigire ũrĩa wĩ mũkoroku, no moigire ũrĩa wĩ mũici, no moigire ũrĩa wĩ mũhenania, no moigire ũrĩa wĩ mwĩendi, no moigire ũrĩa wĩ mwĩgani. Ũngĩrutĩrwo ũira ũrĩkũ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra ũhonokio witũ wĩra, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra ũthingu witũ wĩra, tondũ thĩ ĩno nayo nĩ ĩharĩirie kũng'eng'ana na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, no ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩtoria mbara, tondũ Jesu witũ ahotanire mũthenya barigici, na ahotanire nĩ tondũ wa kwĩnyihia na gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgambo kuma kũrĩ ithe na kũruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo kĩarute. Ngai arogũteithia ũkĩrũĩrĩra ũhonokio ũrĩa wĩ waku, na ũkĩrũĩrĩra kiugo kĩrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 gakoiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ thĩinĩ wa Afilipi 2, Philippians chapter number 2 verse 13. Hau nĩho tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, magatũiguĩrĩra thatu, magatũhe chance, magathwo nĩ Ngai magatũhe chance, na makareka tũhũthĩre pulpit yao kwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩrakwarĩria njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Church, Theophilus Plaza, kũu nĩkuo tũrĩ, na twĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa na Facebook, na Ngai amũrathime. Nĩgũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Mwathani arogocwo, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mumekage nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gũtugana. Ngai witũ ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩwe twathĩte twarĩrĩrie ũhonokio ũrĩa tũhonoketie naguo, na Ngai ũyũ nĩwe ũtwendithagia maũndũ marĩa marĩ make. Ngai nĩwe ũnyendithĩtie wĩra ũyũ wake, Ngai nĩwe ũkwendithĩtie ũhonokio ũyũ wake, ti kũringĩrĩrio ringĩrĩirio nĩ mũndũ, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, ũgatuo mũthuri mũhonoku, ũgatuo mũtumia mũhonoku, mwanake mũhonoku, mũirĩtu mũhonoku, mwana mũhonoku. Ngai agakwendithia gũthiĩ na mbere na ũira ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mareka maũndũ matiganĩte, no we wendithĩtio ũhonokio. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai ũkwamũrĩte ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ ũyũ. Ngai agakwendithagia maũndũ marĩa me make. Ngai ũyũ akwendithia maũndũ marĩa me make, agagũtigithũkania na mawaganu, agagũtigithũkania na ũru wothe wa thĩ ĩno, agagũtigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno, agakwendithia ũhonokio. Ũguo arĩrĩria ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, arĩrĩria kiugo kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ nĩ Ngai ũkwendithĩtie. Niĩ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyendithĩtie kwenda Ngai mũno makĩria. Thĩ ĩno ndĩngĩniboci kwenda Ngai, arata matingĩniboci kwenda Ngai,
aria tuciranirwo matinge ni voci kwenda Ngai no Ngai uyu niwe utumite ndimwende ni tondu wa mawiko make Ngai ndacenjagia ona ndagarurukaga na nikio ndingĩigua thĩna kũraha ũhonokio ũrĩa Ngai ahonoketie naguo kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo kwaria kiugo kĩa Ngai ũyũ itekũhĩngĩca andũ aya meciria itekũhĩngĩca andũ aya Ngai athurĩte na akamũra meciria ona itekũhenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rekei tume ũhoro-inĩ wa maheni tume ũru-inĩ ũrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ waguo nĩ ndaimono tũikare wega-inĩ wa Ngai tondũ Ngai nĩ atwendithĩtie kũmwenda Ngai nĩ arekereirie wendo thĩinĩ witũ Ngai nĩ arekereirie ũtugi thĩinĩ witũ wa kũmwenda mũno na kwanĩrĩra mũno kuga Jesũ nĩ mwathani Ngai witũ aromũrathima na mwendithie maũndũ make Ngai nĩ akwendithie ũtungata wake Ngai nĩ akwendithie kũhoya Ngai nĩ akwendithie gũthoma kiugo gĩake Ngai nĩ akwendithie gũtigana na waganu ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa Ngai witũ arenda no rute wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre ho Philip akĩarĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa ũhonokio wake akĩmwarĩrĩria kũrĩ rũrĩrĩ rũtagimaraga rũrĩrĩ rũtoĩ Ngai rũrĩrĩ rwathagwo nĩ mũndũ mũka wetagwo Kandake mũndũ warĩ mũũru andũ matarĩ na ũgima wa Ngai andũ matarĩ na wĩcirio wa Ngai makĩingĩrio ũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip o nginya makĩbatithio na makĩiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru onawe rũrĩrĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo rwendithie Ngai waku arĩrĩria ũhonokio ũrĩa ũhonoketio arĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũyũ aria mũgambo wa Ngai ũyũ aria kiugo kĩa Ngai ũyũ wendithie kĩrĩndĩ kũigua ũrĩa Ngai waku mũnene gũtiramakania andũ megũkũnyira atĩa gũtiramakania andũ megũgũthinĩkania atĩa gũtiramakania andũ megũkwarĩrĩra atĩa na to nginya wethe bĩba kũrĩ andũ ndũkanainamĩrĩre andũ nĩgetha ũgĩe bĩba niĩ ndirĩ mũndũ ngainamĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai ndirĩ mũndũ ngatũgĩria wĩra-inĩ wa Ngai ndĩtũgagĩria Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o we wiki ngĩendithagia kĩrĩndĩ gĩkĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa nyendete ngĩaragĩrĩria ũhonokio ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ngĩmeraga nĩ mohoro metĩkia nĩ mohoro metĩkia nĩ mekũhonio metĩkia nĩ mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndigwĩtigĩra thamaki arĩa marĩ thĩ ndigwĩtigĩra andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta no ngwanĩrĩra njuge ũhoro wa ũhonokio wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana ndigwĩtigĩra arĩa marĩ mbia ona arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo ngwĩtigĩra Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru onawe ũrenda ngũinamĩrĩre ndigũkũinamĩrĩra we ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũiguaga gũkaya na gũthaithana gwakwa ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũkũigua ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũthikĩrĩirie na nĩwe Ngai ũrĩa wĩharĩirie amũkĩre mabataro na merirĩria ma ngoro yaku ũguo ndũkamake Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmwenda Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmũigua Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmwĩtigĩra tondũ Ngai nĩwe ũrendithia andũ kũmwenda nĩ kũrĩ andũ macagũrĩte ndaimono acio macagũrĩte Saitani maga kũhonoka nĩ thĩna wao maigua mũgambo wa Ngai magarũrũke gĩkeno nĩ kũrĩo na maga kũigua ndũgatindanĩrĩre nao no wethiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete no thiĩ na mbere na mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai ũtekwenda kwendwo nĩ andũ ihinda rĩrĩ ndũkende gũtĩĩo nĩ andũ ndũkende gũtũgĩrio nĩ andũ ndũkende ngumo ya thĩ tondũ ngumo na gĩtĩĩo cia thĩ ciathirĩire mũtharaba-inĩ o rĩrĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ambirwo na akiuga wĩra nĩ warĩka ũrĩa atũmĩtwo nĩ Jehova Ngai oke atuĩke wa kũruta ũguo Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega nikio maandĩko moiga atĩrĩrĩ akamwendithagia maũndũ make agagĩtũma mũmekage ikaga wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga gũtũũra na ũru wa ngoro tiga gũtũũra na ũiru ũcio ona wanjiguĩrĩra ũiru ndiĩcenjia ũrĩa ndĩ ona ndakũiguĩrĩra ũiru ndwĩcenjia ũrĩa ũrĩ ikara na ngoro theru meciria matheru mĩario mĩega nĩgetha ũtĩĩkane ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrenda twarĩrĩrie Ngai ũyũ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ũtugi wake wa gũtũũra tene na tene nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gũtugana Ngai nĩ arenda gũgũtuga
no muthi ingenda wigiririe gutugwo na iheo cia roho mutheru andu manatugwo na indo cia thi andu manatugwo na migunda andu manatugwo na mawira andu manatugwo na mbeca cia mithemba mingi andu manatugwo na maundu manene no muthi itikira utugwo na roho mutheru itikira utugwo na uhoro wa kwenda Ngai itikira utugwo na uhoro wa gwitigira Ngai utugwo na uhoro wa kwambararia Ngai utugwo na uhoro wa guthaithana na witikire utugwo na uhoro wa gwithomera kiugo kia Ngai nigetha ndukae kuhingicwo ni andu aingi ugithomera kiugo kia Ngai ndungihenio ni diviners ugithomera kiugo kia Ngai ndungihenio ni anabia methara ugithomera kiugo kia Ngai no gitugwo na gwithomera kiugo kia Ngai nduri ndungiheneka niguo mundu na mwari wa ithe witu ni hinda ria kwamukira utugi wa Ngai no rio hari uri muthuri uyu we mutumia uyu mwanake muiretu na mwana munyinyi amukira utugi wa Ngai amukira hinya no utugi wa Ngai utugi uyu wa Ngai ukwerekerie kumwenda muno utugi uyu wa Ngai ukwerekerie kumwenyihiria muno utugi uyu wa Ngai ukwerekerie maundu-ini mega thiini wa ibuku ria Aroma riroiga ati ni maundu mothe manyitanagira mari moru na mari mega na makarehe kirathimo na magakumiriria wega-ini muingi umiririo wega-ini muingi utugi-ini wa Ngai kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke Ngai witwarwo murathima we wamukire gutugwo ni Ngai wamukire utugi wa Ngai Ngai uyu utugi uria gugutuga naguo ni wa kumwenda muno ni wa kumuhoya muno ni wa kumuthaitha muno na guthoma kiugo giake enda mundu uria ungi ota uria wiyendete Ngai ni ekurekereria wendo tondu ngoro-ini yaku ihana nduma nduri mundu wendaga kuigua Ngai ni ekwaria utheri mwega thiini wa ngoro-ini yaku utuike mwendi andu utuike muthaithaniriria andu utuike muhoi muno no tuike mundu wa gutugana nawe utugwo na kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke Ngai witu amurathime athuri na atumia na nake na iretu mugitugwo na wega wa Ngai na wega uria ingenda mutugwo naguo wa Ngai tigai kuruthiriria indo cia thi tugwo no tugi wa kumenya Ngai muno tugwo no tugi mwega wa guthaitha Ngai muno tugwo no tugi umete gite-ini gio thamaki wa guthaitha na kuhoya Ngai muno utugi uria ndirarekereria iguru riaku ndagika-ini no na ithaa riri ni womenyane na Ngai muno na wariririe uhonokio waku tiga kwagana wihithite tiga guthie ndeti cio rathie wihithite tiga gwika maundu ma nduma tiga gwika maundu matangigocithia Ngai aririria Ngai waku hari andu acio muriaga na mukanyua nao aririria Ngai waku hari andu acio mumagaraga itate nao aririria Ngai waku na waririria uhonokio waku kuri andu aria Ngai akunengerete moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aromurathima Ngai aromuririkana na Ngai aromuturia wega-ini wake na tha cia Ngai iromukinyirira Ngai witu aromurathima tareke tuthome kamũra-inĩ ka 14 ndone kurikia turarikia ikagai maundu mothe mutekung'ong'oranira na mutegukararania ikagai maundu ma mutekung'ong'ora tiga kung'ong'orera nie tiwe unjitite tiga gukararania na nie tiga gutinda ukibicana na nie tiga gutinda ukibicana na mundu ucio ungi tiga gutinda ukibicana na mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo tiga kung'ong'orera nie kung'ong'ora gwaku kwahota guguikia irima kung'ong'ora gwaku kwahota gukurehera thina kung'ong'ora gwaku kwahota gutuma uhitie njira ikagai maundu mothe na njira njega na njira ng'ima utekung'ong'ora Ngai witu amurathime ariũ na arĩ ithe witu ikagai maundu mothe mutekung'ong'oranira na mutegukararania Ngai witu amurathime tareke thome kamũra-inĩ ka 15 nigetha mutuike andu matangicukika na magite uru o ciana cia Ngai itari na kaugu tiga gwitikira gukorwo wi mundu wina kaugu tiga gukorwo wina mundu wina mawathe maingi mundu ucukagirwo maundu-ini maingi ni ucukagirwo mahaki-ini ni ucukagirwo waganu-ini ni ucukagirwo rumena-ini maugo mothe maria Ngai athuire na maria mathuirwo ni roho mutheru ri ni ucukagirwo mo Ngai aroguteithia na gwike maundu mega muturanitie na andu a ruciaro ruri ruogomu na ruturiku na ruria muri hamwe nao muonagwo ta muri motheri maiguru matheragira guku thi
tiga guikarania na ruriri ruturiku, tiga guikarania na ruciaro ruturiku, tiga guikarania na rika riu ria kuinanu, riu ritari undu ritangiaria uhoro wa Jesu Kristo, riu riingirite ihiko-ini cia rume kwa rume, riu riingirite ihiko-ini cia tumia gwa tumia, riu ni ruciaro ruogomu, ruciaro ruturiku. No Ngai ni eguturithiria ciana, Ngai ni egutugarurira ciana, Ngai ni egutuhandira ciana utugiru-ini wake, tondu ni tukwariria uhonokio wa Ngai witu kuri ciana citu, kuri andu aria tuciranirwo nao, ona kuri andu aria maturigiceirie. Ngai witu aromurathima na mwike wega ariu na aria ithe witu. Turanyitanira nawe imwe kwa imwe thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio kuria bururi-ini wa America. Ngai amurathime na aria othe matuhete chance ino ta Theophilus, tondu tinyihetwo ni kigongona gia Theophilus Church, Theophilus TV kihetwo chance ino, na tondu ni kigongona kia Ngai tukaria kirathimo, tukenyihia muno iguru ria directors a Jambo Radio, iguru ria aria marutaga wira kuo, ona iguru ria ndungata cia Ngai iria Ngai etete na manaroho na iria Ngai athurite mahinda ma marigiririo, aria mahunjagia nama na matihunjagia ni tondu wa uiru, matihunjagia ni tondu wa ngarari, matihunjagia ni tondu wa kwiyenda, mahunjagia kiugo kia Ngai nigetha Jesu witu ateo. Ngaria kirathimo iguru rianyu na ngacokia ngatho ni gutwitikira ta Theophilus Church, Theophilus TV tukorwo tukihunjia kiugo kia Ngai na mukahe chance iyo. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Nie na ni ndiramuhunjiria ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV guku mwena wa Ruiru, Kiambu County. Ngera Ngai amurathime na mwike wega. Nigwenda tuhoe nawe we murwaru witikie ati Ngai ni ekurekereria utugiru waku no honokio cio waku ni ukumenyekana ni andu othe, tondu Ngai ni egukuhonia, nawe ni ukwariria Ngai uyu uge ni Ngai uhonanagia. Ngai ni egukuohora uge ni Ngai wohoranaga. Ngai ni egukurathima urute uira uge ni Ngai urathimanaga. Ngai ni egugucenjeria muturire uge ni Ngai ucenjagia miturire ya aria thini. Ni Ngai wambararagia thini agatuma marianire metha imwe na nene. Uyu ni Ngai utacenjagia na ni Ngai utagarurukaga. Jesu Jaberi urume niwe tumite thutha na niwe turaririria muhuro wa riwa tutegwitigira undu ona uriku. Onawe ndugatongorio ni roho wa guoya, ndugatongorio ni roho wa kuinaina, na ndugatongorio ni roho wa kung'ong'ora, na ndugatongorio ni roho wa gukararania. Tigana na ngarari ndwicitoria. Paulo ni aciregete muno thiini wa ibuku ria Filipi, thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere na wa keri, thiini wa ibuku ria Tumwo, ciothe ni ciaritie uhoro wa ngarari na gukararaniria uhoro wa Ngai. Rekei tuhoe ni tondu wa andu acio arwaru. Jesu kigongona githeru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We niwe wiki uhonanagia. Ndaria kuhona iguru ria muthuri uyu, ndaria kuhona iguru ria mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Aya marwarite mari mathibitari-ini, ndamerekeria utugi wa kuhonio thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona aya marugamite mwanya-ini ni tondu wa andu aria marwarite. Jehova kurugama guku marugamite ithenya-ini na mwanya-ini, ndaria kuhona iguru ria andu aria marugamirire na andu aria mari aratao na aria metanitio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wewe wiki wahurirwo mitunda mingi igikua mirimu itu yothe. Honia kirindi giki, aya mari mathibitari-ini, ona aria marwarite mari micii-ini, aria mari mabururi ma nanja, ona aria mari mabururi-ini witu wa Kenya, matura matiganite. Ndaria kuhona iguru ria andu ari ciothe nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria thayo waku iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei tuhoe ni tondu wa biacara cianyu na mawira manyu maria marutaga. Ndaria kirathimo iguru ria mawira maria andu aya marutaga, iguru ria biacara ciao. Jehova, moko ma andu aya tiga kureka mahuruje, tiga kureka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokaniririe. Maya moko niwe ugite ni uri rathimaga wira wa moko maitu,
Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni, no tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mahe wĩra wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio. Ngai ndanengerana radio ĩno moko-inĩ maku, ndanengerana kĩgongona gĩkĩ tũhetwo moko-inĩ maku. We wambararagia andũ aku arĩa magũtĩĩa na arĩa magũtĩithia, ambararia radio ĩno, arĩa mamĩnyitagĩrĩra na arĩa mamĩhoyagĩra na arĩa mamĩsapotaga, ndamaiga moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Getwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda kwaranĩria naniĩ nĩ icio ciĩ hau screen-inĩ ya YouTube Bishop John Gĩthirĩ 0722 470 544. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen nene. Amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ yonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.